na nĩ njũĩ nĩ tondũ wa platform iria Ngai atũhete mũirĩtu ũcio nĩ agũteithĩka tondũ wa tha cia Ngai. Chairman witũ wa aini othe ũyũ kwahĩtana nĩ gũthonga gũtiga ikare o hau tondũ chairman witũ mwena wake ndũnahotana, nake nĩ mũndũ ũrĩa ũcenjagia na ihenya mũno. Mwena wa Nyoks rĩrĩa ũrarĩire nake chairman arathire studio arauga kwahĩtana nĩkĩ? Na nĩ atũhe thimiti 10 mũhorereirwo wega. Ndĩrona mwanake mũrata wakwa haha Dickson etugo oka Dickson ũgeithanio ndagĩka ĩmwe ĩrĩ nĩ itũra rĩanyu na ndũngĩkĩima mũndũ wa itũra kanya etugo ĩni ũnjũĩ no ũrũmĩrĩria mheshimiwa Kanini Kega onake ũmwĩre twamũtũmĩra rwĩmbo rwa mpendwa kwahĩtana. Asante. Thank you muno MC Karago. Our Bishop Maina, Deacon Kasisi, Reverend Atwenao, Deacons, Ciaredes Atwenao, Chairmans, aini othe, mugeni witu agitio muthenya wa muthe, our sister Regina, na kanitha wothe muthenya rogocio, njoera guoko guo, no ndirahona ngoro no ndiyumiriirie. Nyende njuge ni ndakena muthenya wa muthe ni guka thiini wa kigongona giki tiria kwa ria mbere ni guka guku tondu ni na kanitha wa IPCA tuhana Jesu na ria kure na nindaugire ni mwihitwa ndehitire tutianyitithanitio ni uteti twanyitithanitio ni tondu ngoro ni ciumiranetie na Regina ngure congratulations ni tondu wa wira munene ukoretwo ukiruta wa kigongona. Ndinakorerera bishop akihunjia no ni ndakorerera rugano rwa mundu gwitwo Hana na ndejikarite thi haria ndaririkana Hana niwe wanyururagio no ni tuiguaga ni etagwo nyina wa Samueli etiguo no mundu wa munyururagia ri etagwo nyina au bishop ona gutire mundu uyu uria wanyururagia Hana etagwo nyina wao no muthenya wa muthi turauga ati Regina uri ha muthenya wa muthi kigongona giki nikiri kwarakireria giki na hinya uria kigongona kiarutaga ona tha ici kina hinya wa gwika atia wa kuruta. So njuge Ngai amurathime na mwike wega aikari akieni othe ndimucokerie ngatho cia mwanya makiria ni tondu uria mukoretwo mukirugama na mheshimiwa Kanini Kega gwetwo ofisi yake na turio nake miaka 10 iria murugamite nake. Ngai wa muoyo arotwika wa kumurathima na mwike wega miaka 10 guthurwo ni andu ti kaundu kanini bishop na ndikwiragwo mahonirio 10 no mokire gwika atia muthenya wa muthi ndoka kumucokeria ngatho ni tondu woguo murugamite na mheshimiwa Kanini Kega. Undu uria ungi wa keri rimwe ni ndathite rimwe ni ngoro mu social media ni muno na rimwe ni ndathire ndirakona kuria Kandara ni kwagia na by election na haria mundu mwara uta poster ya Kanini arandika no ni ndeto icio ti ndeto thikire mukonde ti ndeto cia ma no kari poster wera arutitwo hari slogan ararutire na no ndiretha mundu ucio Karago mundu urokire na slogan ya Kuhoha ti Kuuma ndo slogan ikire njegeyo ya Kuhoha ti ki ya Kuhoha ti Kuuma iyo ndio ndirarorire hari poster iyo koguo ndimwire Ngai amurathime na mwike wega Karago wa muraya tondu ni ngurumagirira muno na ninyonaga wira uria urutaga ndake ngwire gucokeria ngatho kuri andu aya makionaga Karago muthenya waku wa urundukanakie ugutura miaka mingi tandiki tondu ni njui ni gutura miaka mingi wira uria urutaga na kana kau ni tugukanyitirira uria wothe tungihota twagateithia na Karago Ngai wa muoyo atwike wa kumurathima ni tondu wa kigongona kiu kirako haha ni kuheana ciringi 10,000 na Ngai wa muoyo atwike wa kumurathima. Thank you. Na mukihoya ngoro citu itira hona bio itihana cia kingo kigoco turare muno ri hoki no ngithe Ngai ndakirio Ngai kindu kiria kia bata ni kuhoera thirikari iria ri ho tha ici ukihoya ndukariganyo ni thirikari umihoera nigetha ihote kuruta mawira maria ndekithia atia na riu ciothe turauga ni Ngai wa muoyo murathime nyende ngoro ta ya tete ona ndikiraria cia bottom up boy. Thank you so much my brother, thank you.